Tujichunge. Let us be cautious on our roads during this festive season. Let us realize, especially those drivers of public transport, that you are not carrying cabbage, you are carrying the lives of people, and you need to take care. And equally, we take this opportunity to also instruct our police force that anybody caught flouting traffic rules, immediate and severe action must be taken against those particular individuals. Mitino ya farafara gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũhanĩka o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũitĩrĩra mbeca nyingĩ honge-inĩ itiganĩte cia kũhũrana na mitino ya farafara gũkũ bũrũri-inĩ, na o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩtĩkĩria andũ kĩũmbe mathomithanie ũtereba thukuru-inĩ ciao, gĩthomo kĩrĩa kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka oro gĩa gwetha marũa ma ũtereba kana driving license, na ti kũgĩa na ũgĩ mũkinyanĩru wa gũtwarithia ngari na kũmenyerera arĩa angĩ barabara-inĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya hakuhĩ mũndũ wothe anahutio nĩ mũtino wa barabara, hihi mũndũ wa famĩlĩ kana mũrata agakua kana akagurara kumana na mũtino wa barabara. Barabara nyingĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũgwati makĩria na gũcitũmĩra gũthi na gũcoka nĩ kĩama. Ĩmwe ya barabara ũgwati makĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ barabara ya kuma Naikuru gũthi Eldoret, barabara ĩrĩa ĩcokaga gũtambũrũka nginya bũrũri-inĩ wa Uganda. Barabara ĩrĩa kũringana na ũtuĩria wa kambuni ya ũtereba ya Hertfordshire, ĩno nĩyo barabara ya kerĩ ũgwati makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, ĩrũmĩrĩire barabara ya freeways ya Afrika ya mũhuro, na nĩyo barabara ya kana ũgwati makĩria thĩ yothe. Barabara ĩno ĩthũkaga makĩria itũra-inĩ rĩa Salgaa, itũra rĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩthiru andũ makĩria ya 300 nĩ makuĩrĩire mwena ũyũ, na makĩria ya andũ 1000 makagurara ũru kumana na mitino ĩkĩriga ya barabara ĩrĩa ĩhanĩkaga mwena ũyũ gwakĩa gwatuka. Salgaa ĩ kilomita 30 kuma taũni ya Naikuru. Salgaa rĩrĩa nĩ rĩtwa rĩa rũrĩrĩ rwa Kipsigis kuga ngumo ya mũciĩ. Ĩndĩ mũciĩ ũyũ wa Salgaa ndũrĩ ngumo njega. Maũndũ mothe moru Salgaa nĩ ĩyoneire. Wĩendia wa kĩmwĩrĩ ũrĩa ũgucagĩrĩrio nĩ rori iria irũgamaga taũni-inĩ ĩno mũthenya na ũtukũ. Wendia ũtarĩ mwĩtĩkĩrie wa maguta ma ngari marĩa makamagwo rori-inĩ ici. Ũici wa mĩrigo ĩ ngari-inĩ. Ũnyui wa njohi. Andũ gũborwo matũngwo nĩ mitino ya barabara gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ moru. Mĩkĩra-inĩ ya barabara kuma taũni ya Salgaa nginya itũra rĩa Gĩbunja nĩ icicio cia ngari, matigari ma ngari ithũkangĩte na nguo cia andũ cirĩ kĩonereria kĩa mitino mĩũru ya barabara. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2017 mitino mĩũru nĩ hanĩkĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Salgaa, ĩmwe yayo ĩrĩ mũtino wa mweri mũthiru tarĩki 24 na kũrĩa bathi yaumĩte bũrũri wa Uganda yagũthanire na rori na ndereba wa bathi ĩyo agĩkua hau nao athii makĩgurara ũru. Mweri oro ũcio wa 11 andũ 12 nĩ makuire thutha wa ngari ya matatũ kũgũthana na rori kĩongo gwa kĩongo, na mweri oro ũcio andũ 6 magĩkua na angĩ kũgurara thutha wa rori gũte mwerekera na kũgũtha ngari 6 kĩrũmanĩrĩrio gatagatĩ-inĩ ka mitino ĩngĩ mĩingĩ ĩhanĩkĩte mwaka ũyũ tu. Hihi mitino ĩno mĩũru ĩhanĩkaga atĩa mwena ũyũ wa Salgaa? Na nĩkĩona atĩ rĩu twĩgũkũ Salgaa ũngĩgua rĩngĩ andũ mauga mũnyama, no wĩcirie rĩngĩ ona nĩ nyamũ. Ndĩtagwo nĩ accident, ĩtagwo mũnyama. Ũguo na andũ othe mateng'erete. We no ũkorwo wĩ mũgeni ũkĩrora mũnyama nĩ mũtũ ũronekana. No nĩ ngari ya accident yoneka. Tondũ ngari yarĩkia gũbĩri burĩki kuma harĩa kũrĩa kĩrĩma igũrũ. Ndĩũkaga ihenya rĩa kawaida nĩ abnormal. Rĩu ĩtagwo mũnyama. Gũtarĩ kũhithĩrĩra na ũma wa ndeto nĩ atĩ mitino mĩingĩ ya barabara haha Salgaa ĩkuruhanagia rori iria ithũkaga burĩki ciumĩte mwena wa Gĩbunja na kũgũtha ngari iria ingĩ. Madereva wetu nayo unajua wanaachilia free sana kwa mteremko. Ni kama usijua na save diesel ama nini.
Kwa hii mteremko, unajua mteremko ni umbali wa kilomita 11. Sasa kutoka huko juu hautajua sasa vile mtu amejipangia kufika huko na bado imefail brake. Tuka tukenagira taru center hii hali ya Rugongo itagwo Chang'wan na GSU. Ingiviri brake kuma kuria mahuraga thimu on the spot. Riu mahura thimu guko twicariga tukahota tuithwe twibara-ini tukamehereria ngari nigetha mundu ngone aguponea agaponea. No ni kora kwi ndereba angi ningi ciongo ciumu muno urageri kumwireheheria ngari akona ari kitari ngari urarugamia kana ni kindu fulani urenda kumuria ukona no aregeire bara ugakora ringi athie mbere na ndaramenya atiriri eyurie andu aniki ngari ndirona gutari na ngari bara ciothe cigite kando. Riu ni undu wa kichwa giake ngumu agathie ukona athi ni acemani na ngari iyo. Ngari iyo yaguthu ikagutha ngari ino ikagutha ino kaigua riu accident ikonekana. Uyu ni muikuruko ugwati makiria na ona maabitha a ruhonge rwa ukui na umenyereri wa barabara NTSA na maabitha a borithi matingihota kunina mitino ino kuhanika haha Salga kuona makoragwo barabara-ini ino muthenya na utuku na mitino miuru no ihanikaga. Twicariga kungihurwo thimu ni andu a Chang'wan gu ndakora center hali Chang'wan kana GSU mostly ha Chang'wan mahure thimu hari andu mena thimu contact ciao haria mahuraga thimu he ngari heria ngari tumehaga ndagika tumehete nyingi muno ndagika 2 kana 3 kuma Chang'wan tondu mundu uria wameona angioya thimu angiga screw namba ya mundu uria enda kuhurira hari stage ngari no yukite na ithi video ingi nene. Uyu ni muikuruko muru makiria uria wambiriirie oro gifunja nginyagia Rongai na ni hinya muno makiria rori teno kurugama na ingitua breki ni ugwati makiria. Barabara ino yakirwo weru gatagati-ini ka mwaka wa 2005 na 2007 indi weru wa maundu uria wonekanite no mitino miuru uria matuku marathie na mbere. Dini mwanya mwanya nicigeretie gutabania magongona matiganite magutherithia barabara ino guku aingi magikwa ni maroho moru makoragwo barabara-ini ino. Recently we've been very concerned about the accidents that have been happening in Salga and we decided to come and pray. Anyiti itemi mwanya mwanya ni makoretwo makiendekithia barabara ino ya Ramio kana gwakwo barabara igiri niguo gutigithukania ngari cia kwambata kuma Salga irorete mwena wa Gifunja na cia guikuruka kuona ngari no kuongerereka irongerereka barabara-ini ino. Barabara ino ya kuma Naikuru guthi Eldoret ituikaniirie Salga na Chang'wan ihetukiire migunda-ini ya andu anene thirikari-ini na hihi ni hinya kwaramio migunda-ini ino. Ruhonge rwa waki wa barabara guku bururi-ini KENHA na ruhonge rwa ukui na umenyereri wa barabara NTSA no kwirorera irerorera mitino ino ikihanika gutari gutashukia ikinya ria naihenya na ria gutura. Maabitha a NTSA makoragwo marite raini barabara-ini ino na mitino no irahanika na uguo ni ta kuga mbeca cia muingi no kurira irorira mihuko-ini yao. Maabitha a waki wa barabara guku bururi-ini KENHA matiakire barabara ino na uigirariki uria wagiriire kuona korwo ni yakirwo na uigirariki ni ingiaganirio gutigithukania ngari cia kwambata na guikuruka kuona uyu ni muikuruko ugwati. Rwimbo ruria KENHA ituraga einaga ni ati kandarathi cia gwaka barabara ino weru ni heane. Indi abitha murugamiriri wa KENHA mwena wa Naikuru aratutariirie ati gwakwo weru gwa barabara ino ni miaka 5 iguka guku nake murugamiriri munene wa KENHA bururi-ini agitariria ati kandarathi nirikitie kuheanwo. Kupanua hii barabara kutoka Limuru mpaka Mau Summit. Hiyo barabara inatakana kujengwa under what we call the public private procurement PPP arrangement. Imeenda kwa tender and we hope maybe within the next 5 years possibly watakuwa kwa barabara waanze kujenga. We expect that we are going to get bids maybe in January and February, and therefore in the
course of next year, we should be able to get the contractor who then gets to the ground and start working. Because as you are aware, this is not the normal process of tendering. And therefore, even when you identify the contractor, then the contractor will have to go through the process of engaging his financiers for purpose of putting together financing for purpose of now doing the project. Keriga nĩ mĩtino ĩigana atĩa ĩkuonekana barabara ĩno ĩngĩkaramio ndeto cigĩikanagĩrio ũguo. Ũrĩa mataramenya nĩ atĩ thĩna wa barabara ĩno nĩ mũikũrũko ũyũ, na ngari cia gũikũrũka kuma Eldoret cibatiĩ cietherwo njĩra ĩngĩ. Sariga harenda ngari iria cirambata ciambate tu irorete Eldoret, nacio iria iraikũrũka ciakinya harĩa Forest Road harĩa Forest-inĩ cidaivati ciothe igere bara ya Ravine ciũke ciumĩrĩre Naikuru mwena wa harĩa showground cikũrũkĩre KFA nĩgetha citigakorwo igĩikũrũka mũikũrũko ũrĩa wa Salga, tondũ maita maingĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga kwaria ũma. Mĩtino mĩingĩ ya Salga nĩ ya head on collision, kana ngari kwaga buriki, kana rori ya maguta kũgwa na gũita maguta na gũcina andũ. No rori ĩkĩambata na ikĩrĩ hundi yayo gũtuĩka nĩ yate buriki nĩ hinya mũno. Mĩbango ya waki wa thibitarĩ mwena wa Salga ĩtũraga ĩthiaga na mbere o ũrĩa mĩtino ĩrathiĩ na mbere. Andũ aingĩ thutha wa kũhutio nĩ mĩtino ya barabara makuaga magĩtwarwo thibitarĩ mwena wa Naikuru kana Eldoret. Hospitali yote imeilia. Watu wakipata ajali hapa Salga wanapelekwa mpaka Nakuru. Kabla kufika Nakuru nakuta mtu anapoteza maisha. Na ilihali hospitali ingekuwa Salga hapa, hiyo mtu angeshaokolewa maisha yake. Tondu ona gũkĩruta mũrwaru hau ũgũthirwo mũtweka harĩa hangĩ ũkĩhamũkinyia thibitarĩ ya Naikuru, no akoragwo arutĩte thakame nyingĩ na nikio survival rate yao ĩkoragwo ĩ thĩ. Ũguo andũ haha kũringana na ũrĩa hakoragwo nĩ harabatara thibitarĩ, ta Salga nĩ harenda thibitarĩ. Kono kũgĩe thibitarĩ, ndaiguĩte by the way kũrĩa andũ maugĩte he kĩwanja gĩatengetwo nĩ thirikari gĩa thibitarĩ. Ũguo kono gũthondekwo thibitarĩ rasmi atĩ ũndũ ũcio wekĩka mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ omĩrĩte mũno angĩgakinyio medical Naikuru, no ũkore rĩngĩ nĩ akuire. No ĩkorwo nĩ handũ angĩhota gũtangĩkĩrwo na njĩra ya raithi ingĩrio thibitarĩ hau na atangĩkĩrwo rĩ, no mũndũ ũcio no mũhote kũhonokia maica make. Hihi nĩ mbeca cia gwaka thibitarĩ mwena ũyũ kana barabara ĩngĩ ciagaga, na nĩ mbeca cigana icio ũngĩringithania na mĩoyo ya andũ? Njetagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Mũrĩka, na no tũkũmũrĩka makĩria.